Gikundi kia Home Care International kiria wira wao ni guthomithia ciana iria itari na uhoti nikiohete thabari ya maguru kuma kaunti ya Nakuru nginya kaunti ya Narok magithomithia Kenya bata wa githomo hari gutigirira ciana icio ni cikahota kwirugamia matuko-ini mokite. Matembezi yangu yatasaidia mtoto fulani apate masomo ndio pia aweze kujikimu kwa maisha yake, like yeah. So we are doing this trekking. Start on Monday kutoka Nakuru mpaka sasa tumefika Narok and we are aiming to fika Ngoswani. That's itakuwa our final destination. Akiaria kaunti ya Narok, James Karajoria niwe mwambĩrĩria wa gikundi giki nĩoigĩte atĩ ona thengia wa thirikari na Kenya kwĩrutĩra gũtigĩrĩra nĩ mathomithia ciana ti ciothe igĩaga na kanya ga kwamũkĩra gĩthomo bũrũri-inĩ na kuona atĩ nĩ kĩhoto kĩa o mwana kwamũkĩra gĩthomo. Gikundi giki nĩ kĩhotorete gũthomithia ciana nyingĩ ũrĩa kwahoteka. Parents are not capable and the school system does not reach everyone. Even though the government has done a lot of efforts and it's still doing some, and Kenyans are doing so much, but there is so much that we can do. So you look around the whole country, there are too many children that need to be going to school. It is a right for every child to be in school. Oho nĩongereire atĩ gũkinyeria na rĩu gikundi gĩkĩ nĩ kĩhotete gũthomithia ciana makĩria ma 8,700 ceceni-inĩ ciao gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ matanyĩte kuongerera ciana ingĩ 100 kamũira mwaka ũthirĩte. We have 8,752 children that we support countrywide, and we have different stations in Kenya, and at the same time we have set a target of reaching 100 children that we want to give education this year. Hifel Simel uria ni mũrutwo wa university no umwe wa aria magunĩkĩte nĩ gikundi gĩkĩ oigĩte atĩ wagi wa mbeca ni umwe wa ihĩngĩca iria inene iria igiragia ciana gũthiĩ cukuru. Na watoto wengi sana wako barabarani wakifanya kazi ya mikono, na wengi wao ukijaribu kuwauliza kwa nini hamkuwa shule wanasema ya kwamba tumerudishwa kwa sababu ya karo. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Wanjikũ, Wairũngũ.